0817 ucio ni Salvation na mikoro ya Jeshira Wokovu. Na ni kira inaga muithira wa muthu ti wathu ndakenirio ni aratheire rwimbo aradansaga nginya rwa muhothi arakoha no muhothi wake turanyitete na guoko guku ri andu ni mamui ri andu ni barenda mamugeithie ndondi acenjania muhothi tari roho arageitha meciria-ini andu makeina ri marainaga rwimbo ta ru utigane we no we araigua no meciria-ini ma patron muriithi wa Kang'ara ri aigua taririri arainaga karanga chapo turi arageka thithina ukimurika aya andu onete kanitha ira ri ndari andu arari kanitha atea mundu akioa anito nikoyoria karina weikia mwakine okoyore wiki nawete mengera nukamake singeoha atea mundu Ngaligonerea murenda atema mwebara mwetuaga mweko anyu magutaka na bureki nerebane akumwande atea mundu atea mundu Narutani na atea mundu akioa anito nikoyoria karina weikia mwakine okoyore wiki nawete mengera nukamake singeoha atea mundu ngaligonerea murenda atema mwebara mwetuaga mweko anyu magutaka na bureki nerebane akumwande atea mundu atea mundu Narutani na koi atea manondo atea tatea mondo Pakarede, I'm divorcing you for good. For good? No, I'm not going to Papa. Okay, hi love. Hi ex. Hi ex. Who's your ex? You. Nikki, what have I done? No gato mabisasi ya Mago. Mao. Maku. Amaya manguru. Bas. Hey, kamote kwa rate amaya blada. Hey, wewe ni madole wa iga gori yakwa. Kawake mwetirie iga gotare ramo divorce. Ogake mweti ati. Ye gode mu ndamo hirerere. Mara maka girathi. Ewe ko rigano rigano. Agebuta busia idio rio. No amerie magego. Good morning. Good morning, love. Welcome, darling. Thank you. And I miss you. I missed you more. Nice to see you. Nice to see you. Thank you. You never called me on Sunday. Moranga's finest. Molanga finest. Son of Molanga. Wakarede, what you did to me on Friday. Yes. It is not allowed in the court of law. What did you give me? Okay. Dance re. Wahirabe asigana. Giri 2000. Nagetuania. Okay, giri. All right. Little did I know that you wanted to kill me. Nake na bia giri.
Wakarende. Go igere. People were listening. Yes. Nwarikana mikora wakarende yokete gwakwa ekendugithia mutu ocoro buva. Mutu angima tukiruga ocoro. They were listening. Mare metambo-ini. Ni mathikagiriria mikora iyo. Makeigua. Atiri ndacinda kimathikagia ngirigiri. Na muthako uyu Ni wama. Ni wanyita wakarende. That Friday night. They came to my house wearing mask. Tondu yari mask Friday. Wakarende. Nindamamenya. Riu ri ndakoretwo he kiama ndacindite. Tondu no mare ni mamenyaga. Ndimamenyaga. So mena mask no kama. Ndimamenyaga. Riu ri ndacindite kiama ningona kiama. Turutaga thate o mweri. Riu nditurutite miaka 3. So niwe wariaga. Ukihomba cigana. Ndarite bufa ya mutu wa cabaci. Mwaka mugima. So wena bufa ya mutu wa chapo. Na wena ngoici. Ngoigiri. No kuhana. Mikora ndiragiuka. Wakama kijia leta pesa. Ndimea stoi. Makioya ndo. Meukweta ndo tori. Makitira baketini. Taka makada na maguru. Toka nile. Ndari na unity nyanya. Riu ni kwenda kunina nigetha ni kuni blackmail dute ngirigire haria cire kunyarira na ni ngirigire ndicigite where the sun doesn't shine matigo ciona ndicithete gapuna ngaruga mauta muthuri rai ndithete where the sun doesn't shine Wakarende makimenya maida kunina toketi makiambia kuyuhia mai na sawa makihataga jana mai mangi ati nigetha kuniare na ihenya riu ni kunina tokeni ciakwa Wakarende Matiakada mutu ndimera gas ya makijira asa tutiruga na gas Wakarende marugire cabaci na bathi Thitima chapo metu itandatu ngesira nĩ marĩkia na tondũ marugire cabaci 600 na mugani marĩkia nĩ Wakarende mĩhuko ĩno ĩngĩ ĩtandatu yatigara rĩ makĩruta mĩhuko ĩna nĩ kũruga thambutha reke maruge thambutha Wakarende marugire bikabu nuthu tia thambutha wanyita Wakarende dress yale meguthi makirara na metu ĩngĩ makirara makurara gwaku mekurara njondo wakirire igere tutare kiroko ri makirogera mikorogo ne breakfast maradugira ne isi igana ne metu eno iri aisi ni igana aisi ni anana aya that's a gang rukoire mangano gwo maruga mikorogo mehuko iri ri cokire mikorogo 130 no anita chapira ni 600 makebe kuja jambe die 20 sindi changer goikia Wakarende ni dress cire meguthi twarire munyamugi macabaci na thambutha mikorogo makirara ringi Saturday amekore yake Saturday tutai tuthi na inyo ikire nyara kanithaira ndirokire aca ndinoka dress ya meguthi ira riu umwana tumwa mesuma karigo kamenda gucina nyomba aca kumbe marokete nginya na kengown kira gia gatholek iya yetago githi marauga ni tugwika service ko mitha gwaku riu nyomba haya mararuta mitha gwakwa na ndiramukira oramukirire ki cabaci mndu ya cabaci uguo riu fathara riu muicio uri thairu akauga atia nindoka guko gwako etekera mutu uyu beta mwiri wa Kristo maradeithia riu menye divani ri thakame ya Kristo muranyuaga ki kaeria nto maguta makuruga I'm very slippery inside very slippery no riu by the grace of God ira riu mwarikia mitha twarikia riu mitha na meso mikora yaku enana na mikora yakwa enana ri gwakwa ni ngoragwo na alarm ni ngona alarm ni ngona kabaton ngoragwo setete washroom so ndamirira kana go to the washroom I've eaten so much ndahura kakiria ndahura kabaton now they are arrested oni marakorirwo ni maranyitirwo ni borithi
tondu ara mwino wekaga atia kingora ngoro ndikihinyite 999 so ndahinya button automatically area 9 ithia borithi central central so ne ngoragwo ndina riri uria ungiaria thigari bamenye ni agent so ogiga maita manana makamenya ni emergency thigari ciroka maranyita so mecie theine ni marani ni safasi sira musira tuma hatuthi tutikore icio irakandagwo na maguru irakandagwo na maguru na kurigwo na bathi itare sawa ni hiu biu mwena mwe ni hiu oguo no idea kuruga na bathi kuruga na bathi ni idea njega muno so oguo ni kiga tuma dino kaira na ndukana he mbeca ni maroire thina wa karindi ni kwanirira miatu matinahota kuoya matina kinyara bia ndagiukire ona riu so uri ona ngirigeria wa karindi tubio wakianirira ri nego mucokeria nego gucokeria wa karindi uri ona ngirigire ndio na ngirigire na kiugira mitambo kewe mwega atia he ni megucoka he good nyitagwo kwina nduma mundu akirigwe kwambiriria nakuo warikia gukia Ngai akarehe miaramano naguo theri ukagwata guthamaka gukiriria ikurorete gukia ino nduma yupurithio ni utheri kiria twatereire Misiri Ngai aturie tondu gutire yuraga na ndikie ciugo ici ciaririo ni mutumia umwe wathinikite nginyagia kemena ciana ciake ciarira tuko ni kurarira niwe wacithuthiraga na ciugo ici gukiriria ikurorete gukia ino nduma yupurithio ni utheri twatereire Misiri Ngai aturie tondu gutire yuraga na ndikie arutaga mawira makurimia akariwona kindu gia kuria ciana ciake ciarutithagio wira muritu wana wa gikuo niguo iheo irio gukiriria ikurorete gukia ino nduma yupurithio ni utheri kiria twatereire Misiri Ngai aturie tondu gutire yuraga na ndikie muthenya umwe nionire kibarua akiriwona kamutuka ngano na tondu ndari rugi wa giciria oe niba tega matu mutheni ndari mwene hodi wendaga mundeithie na rugio rwa cabaci na ndungiconoka uronire mbeca cia kugura mutu handu wambe ugure rugio handu ndirari kurimia ndirarihwo na kamutu ka ngano urara kumwira mbia kugure rugio na ndungiconoka nduthire mutu ucio kunenge 50 ukagure mbembe cia guthandura na icio menyerete kurugira ciana kuu ona ko waheo rugio ri ni umenyaga cabaci iria iruagwo no wonirio ni hakiri cia thĩ ndio kũrĩa ikoragwo taumaraka mũno kana kũrĩkithia ngui maingũre kagui kau we arĩo thengiũ Ngai akũrathime twana twakwa gũkĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũkũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe ndũkananyarare mũndũ nĩ thĩna tondũ rũciũ no atuĩke ũteithio waku ihinda nĩrĩakinyire Ngai akĩmũrathima rũng'ũrĩ-inĩ Ngai akĩmeria neti twana twakwa gũtirĩ
Tuthikiriria ikurorete gukia Ino nduma yuburithio nĩ ũtheri Kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe Tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe Thank you. Etagwo Wakabura Joseph rũrũ etagwo kũrora etagwo kĩa aigua irende rĩgakũrũgamia riũa Okinya Joshua rĩkie kũhotana gwĩ thũ ciake acing'aũrani ũtheri ũkĩoneka Gũthirĩria ikũrorete gũkĩa Ĩno nduma yũmbũithio nĩ ũtheri Kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe Tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe Asante sana Wakabura Joseph na Wakabura tũgeithania kũrĩa Deacon College etha ithano ĩtigĩtie ndagĩka 3 ndakwĩra nĩ wageithio nĩ Karwemba Mũkorino nĩ ndageithĩka sana nĩkĩ kĩragũita rĩu nĩ kũririkana maũndũ maire ndiretĩkia atĩ nĩ tũratigire ndũma no Karwemba nake nĩ mũri Karwemba handũ hato kĩkonyore Karwemba rĩ nĩ kũhoyo kũrahoyo kanitha no ndangĩhinga maitho make menja ibakũri ikĩhetũkio cigĩtwarwo kũrĩa tũrarĩagĩra cia Karwemba no ngũheire handũ ha tuge ameni rĩ Karwemba rauga atĩrĩrĩ nĩ tũranyuĩte cai ageciria tũkũrĩkia kanitha tũino nanyuire cai ira nĩ tũranyuire ye ni anyuire ndanyua cai Asa, that was not Karwemba aranyuire anyua cai ĩni na ndũma anyua cai na matumbĩ Karwemba na thaa kenda-inĩ ararĩa mũcere arainukia thaa cigana tondũ nĩgetha menye kana nĩye tũtiganĩte nake kĩndũ thaa 3 ciake cio tuku maheni Karwemba nĩwe twauma kanitha ka Njũrĩ na mũthikĩria ndakaigua ici rĩ tũtinamba gũikũrũka na gũkũ tũrarũgamire handũ hetagwo rĩrĩ mũrũri na ti kanitha-inĩ na handũ hau kando hetagwo Nyamindi Resort that's a pump reke tũrĩe nyama alone reke tũrĩe nyama alone yes tũrarĩa iki tũrarĩa iki othe tũraigĩtwo karumu kahau igũrũ ketagwo VIP na manene maratũigua thaa ici reke ngwĩre rĩu thena nĩ acio rĩu akũu VIP ĩyo marahĩtũkaga hau makaigwo nĩ wakarende arabu rĩ kanitha Karwemba ndarakĩrĩ na kĩremba rĩu ciana iroka ikamũrora ũũ ndarigagwo nĩ kĩũyũ wohetwo mũtu kagũthirwo arona tarĩ karango karigwo kahinyire athendo karango ahinyire tondũ ndĩrorire he mũndũ arakomentire mbica-inĩ ĩyo aramũria kwa Pitriza ciana ironaga Karwemba tarĩ bandage yohetwo tahĩngĩtwo mũtwe akarigwo atĩrĩrĩ waringirwo kĩongo atĩa ekĩrwo elastoplast oga ango nĩ ndũ mũtwe waũmbũkũne ayo kĩgwa gĩake tondũ kĩraheanagĩrwo kanitha-rĩ arakĩhũra kĩande araumire gĩkĩande rĩu nginya ciana irona ũrĩa tũkuonete nĩ mũndũ ndarĩ sawa araumire hana mwathani ena kĩbii kĩramũgeithagia rĩu arakĩria gũtagwo atĩa njĩtagwo ndũmbĩ ndũmbĩ nĩ thũmbĩ thũmbĩ na Karwemba na thũmbĩ yake hĩndĩ ĩyo twambie matu-inĩ tũkaringwo ndũmbĩ thaa 5 Mũgĩni mũtare Inooro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro rũcinĩ thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Aikari itora-inĩ rĩa Gĩtombo kũrĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makomithitie mũmbunge wao Gathoni wa Mũchomba nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũrũgamia waki wa barabara ya kilomita 4 itora-inĩ rĩu. Barabara ĩyo yeranĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, ĩndĩ mũmbunge wa tene Kago wa Rĩndia nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na waki wayo, na ngucanio ya atongoria acio erĩ nĩyo ĩhotometie waki wayo. Gathoni akiuga nĩ aranyararwo nĩ thirikari nĩ kũhũthĩra Kago waki-inĩ wayo, ĩndĩ aikari moigĩte matirĩ na bata wa ngucanio cia Gathoni na Kago, ĩndĩ kĩrĩa marenda nĩ waki wa barabara ĩyo nĩguo kũhũthia mĩthiĩre yao, ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Rari gatagatĩ ka mũmbunge wa tene wa Gĩthũngũri Kago wa Rĩndia na ũrĩa ũrĩ gĩturwa-inĩ Gathoni wa Mũchomba nĩ cihandĩte itũra-inĩ rĩa Gĩtombo igũrũ rĩa nũ ũbatiĩ gũkinyanĩria na kwanĩrĩra tabarĩra ya gwakwo kwa barabara ĩrĩa yeranĩirwo nĩ president hĩndĩ ĩrĩa erĩga gũcera Gĩthũngũri. Gathoni wa Mũchomba ũrĩa kũrerĩkana ararũgamĩtie gwakwo gwa barabara ĩno na kũrutũrũra mwene kandarathi atongĩtio mũkĩrĩra nĩ mũingĩ, ũkiuga ndũkũhũthĩrwo harĩ gũthima na icoka cia ũteti na kũmũgirĩrĩria kwaria, makĩũria thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Acheni niwaambie, mimi sijaandikwa na choka, mimi sijaandikwa na penseli, mimi nimeandikwa na nguvu ya kura ya watu wa Gĩthũngũri. Barabara mbunge wa tene Gĩthũngũri Kago wa Rĩndia nĩwe ũkoretwo akĩhũthĩrwo nĩ thirikari gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari Gĩthũngũri kumana na mũrũgamo wa Gathoni wa Mũchomba wa kwahũka thirikari. Mũndũ wothe ũgakuga kũgiria gwaka barabara ĩno, this is a presidential directive. Twamwe ithuĩ niĩ ndĩ included, gũtirĩ mũndũ ũikaraga gũkũ Gĩtombo, inyuĩ nĩ inyuĩ ikaria Gĩtombo, na ngũmũthaitha kĩndũ kĩmwe, mũ protect contractor ndakae kũhutio nĩ mũndũ. Ĩno ya kilomita 4 yanjĩrĩirie kuma kwa Maiko gũthiĩ Kĩbicoi nginyagia Kĩagi na kũnyitithania taũni ya Gĩthũngũri na Rũirũ. Na mwĩtĩkĩra kũrũgama na niĩ tondũ inyuĩ mwathuranire, twamwe lazima tulete maendeleo Gĩthũngũri. Ndĩ mũthure itarĩ mũthure, maendeleo ni lazima iku na niĩ nĩ njũĩ andũ a Gĩtombo nĩ mwathurire na wendo mũnene mũno, na nĩkĩo njugire na nĩ gũgakorũgama na andũ a Gĩtombo twĩ hamwe. Ũrũgamĩire na mũrũgamo wa barabara ĩno gwakwo hatarĩ kũrora mũrũgamo wathani ona kana ũnene na ũtongoria, kuona makoretwo magĩtangĩka nĩ gũthũka gwa barabara ĩno. Ona tani ũguo rĩu ndĩ na wathe na nĩ ngoragwo na thĩna mũno wa gũthiĩ barabara ĩno, ngĩgũaga ngarigwo nĩ atĩa, rĩu ona na nĩ ndagĩthuranire ya Kenyans na nĩ tũrutaga ushuru, koguo rĩ ithuĩ bata witũ mũnene mũno nĩ twakĩrwo barabara na barabara yagĩre, tũtirenda kũmenya no otherwise ithuothe tũroiga barabara ya tũthondekerwo bara nĩ thirikari. Ndiũĩ no naniĩ ũguo kuo tũmĩaiga, ndiũĩ no nathondeka no bara ĩkĩ atĩa ĩthondekwo no cirathondeka rĩ, ndĩmwe thengio mũno na tũkenie mũno. Kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũingĩre Nyandarũa kũrĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo wodi-inĩ ya Lĩcaũ Pondo kũrĩa Ndaragwa Nyandarũa nĩ morĩtio kũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ. Moigĩte harĩ bata thirikari cia kaunti gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩkĩ kuona nĩkĩo gĩthondekaga mũthingi wa mathomo ma mwanya, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarũa Simon Ngure nake aratarĩria. Thengia ya thukuru cia natharĩ gũkorwo cirĩ gĩtuge gĩa bata kũrĩ mũthingi wa gĩthomo, arutani wodi-inĩ ya Lĩcaũ Pondo Nyandarũa maugĩte gĩthomo gĩkĩ gĩtiagĩte mĩhĩnga ĩtiganĩte, tondũ nĩ tũkoretie gwĩtia aciari manira nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithia ciana kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire, na mũmenye mwana akĩona ũndũ ũcio nĩ ũikaraga memory-inĩ ihinda inene, na rĩrĩa tũretagia manira ciana imwe ikarehe iria ingĩ ikaga, twaciĩkĩra rũthingo-inĩ turekĩraga na masking tape ĩkathira ngamu. Marĩtie ũũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrera Ndaragwa
thutha wa thukuru wa natharĩ thukuru-inĩ ũcio kũhũrwo njeki nĩguo kũgĩa na mĩcoro ya kũhũthĩrwo nĩ arutwo gũthoma, wĩra ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ ũmwe wa arutwo a tene Karanja Kĩraki. ECD nĩ ciriganagĩra mũno nginya kũrĩ thirikari na maka concentrate mũno na ũhoro wa secondary na primary school. Nyambe njuge tige kũhamba mũtĩ kuma na igũrũ tondũ mũndũ wothe ahĩtũkagĩra ECD. Ũguo ingĩũrio ECD ciambe ciĩkĩrĩrwo mũno, cirorwo nĩgetha mwana ũcio akiuma haha agathiĩ na mũthingi. Aciari thukuru-inĩ wa Kĩrera o hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ matũgĩrĩtie ũteithio ũcio thirikari cia kaunti cikĩũrio gwĩkĩrĩra gĩthomo kĩa natharĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩtũkenete mũno nĩ tondũ gĩthomo nĩ kĩahũtha, tondũ hĩndĩ ĩyo maandĩko macio kana namba icio maandĩkwo thĩinĩ wa rũthingo, rĩu gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mwarimũ agũkorwo akĩra mwana athiĩ arehe ibuku, na waciari no mahũthĩrwo tondũ maũndũ maingĩ marĩa mangĩkoretwo mandĩkĩtwo mabuku-inĩ rĩu nĩ mandĩkwo wega rũthingo-inĩ, na rũthingo ti atĩ rũciũ nĩ rũgathario. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Rifari mwenyewe. Rifari? Yes, Ng'ang'a Njoroge. How are you? Good, and you? Uko salama? Kabisa kabisa. Wikendi iraikaire atĩa? Wikendi rarĩ njega mũno makĩria. Okay. Tũragĩtungata. Ndĩratungata kanitha-inĩ wa AIPC Gathaithi na eko na harĩa ha Mũtura Mbũirũ. Na kũrĩa Ikino. Nĩkuo ũrarĩ. Nĩkuo ndĩrarĩ. No ũrarĩ na kiugo kana? Ndirarĩ na kiugo ũguo, no ndirarĩ na kĩo ngoro-inĩ. No harĩa itarĩ na kĩ. Okay, no nĩ ũrakĩheirwo mweke. Bishop Peterson Njenga. Nĩ ũrakĩheirwo mweke wa kũruta wĩira. Twene igongona rĩa mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Peter Mũirũrĩ wa Gatũna. Peter Mũirũrĩ wa Gatũna. Ndikũrigwo mũno nĩwe. Ararũrĩte atungataga mũno ũcio wa Kiambu. Rĩu ndarakĩrwo transfer aroka Nairobi. Andũ a Kiambu rĩ. Tondũ makerire mĩario 6 rĩ iria arakorirwo nao ibatie 5 rĩ nĩ aramarutĩire wĩra mwega. Rĩu mũrarĩ ĩtagwo ndũ farewell. Farewell. Ya kũmumagaria nĩgetha rĩu oke na gũkũ. Nĩ mũramũtugire wega mũ bishop. Bishop Daisy nĩ mũkenu. Nĩ mũrore wega. Na andũ a Idi nĩ mũroraga atungatĩri wega. Tũtimathiganagĩria. Ithuĩ rĩ nĩ tũtikĩha mũndũ hurumbarũ. Bari thoma mathako ũcoke. Nĩ tuva wa mathako. Nam nĩ hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũthiĩ 1 moja ho nginya iharu-inĩ icio tũgĩthiĩ na mbere kuona ũrĩa ciana cia atumia irathiĩ na mbere kwĩgangara ũndũ ũmwe na gwĩtigĩria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Kirabu gĩa Kenya Police mũthenya wa ira manathoithaga nginya na matũ makainaina ta macoya thutha wa gũkorwo makĩhutia gĩkombe kĩa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya FKF Premier League thutha kuma draw ya ngũre 1-1 na arĩa mamumĩte thutha timu ya Gor Mahia ngucanio rarĩ kĩharo-inĩ kĩa Biraro kĩa Ulinzi Complex Stadium mwena wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi. 2024 hakuna atakayetamba mbele Police, hakuna ataongea mbele Police. Aliyopewa akapewa, mpewa hapo Konyeki, wameipambania na siku leo wanaipata tabasamu. Rĩu timu ĩno ĩkarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mbĩtĩka-inĩ cia CAF Champions League kĩmera gĩũkĩte. Gũkũ timu ya Gor Mahia marĩ na mweke wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra Kenya mbĩtĩka-inĩ cia CAF Confederation Cup angĩkorwo nĩ makahota gĩkombe kĩa FKF kana FKF Cup magĩthaka na njorua cia ligi ya National Super League nĩyo timu ya Nairobi United. Kũngĩ nakuo timu ya Posta Rangers na timu ya Murang'a Seal nĩ maragĩrĩra mweke mwega mũno makĩria wa gũkorwo makĩrera cia kana kũhonoka ciarera marĩ hakuhĩ kwĩnĩrwo bye na kĩmbĩrũ na kwaga gũikũrũkio ngathĩ thĩinĩ wa ligi ĩno thutha wa gũkorwo mũthenya
wa ira nĩ marana mumĩrĩra mega makĩo timu ya Murang'a Seals ĩkĩhota timu ya Talanta FC na ngũru ĩmwe gwa kĩbũgũ gũkũ timu ya Posta Rangers nao mena mweke gũkorwo magĩtigana thĩinĩ wa ligi ĩno angĩkorwo nĩ makahota ngucanio ĩrĩa mabangĩrwo gũkorwo magĩthaka na timu ya Naivasha FC arĩa mararĩkirie marĩ gatatũ thĩinĩ wa ligi ya National Super League. Timu ya Nairobi United na timu ya AP nĩcio timu iria irĩkĩtie gũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa ligi ĩno ya kana ya Premier League ĩno nene gũkorwo makĩhotana namba 1 na namba 2 thĩinĩ wa ngucanio iria marathakire cia National Super League. Tukiuma hau tũthiĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa Club World Cup ũrĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. Mbĩtĩka icio igũkorwo igĩthiĩ na mbere. Atletico Madrid magĩthaka na timu ya Botafogo gũkũ timu ya Seattle Sounders magũkorwo marĩ na mweke mwega gũkorwo makĩonana na njorua cia UEFA Champions League timu ya PSG. Inter Miami ĩrĩa magũkorwo marĩ na mweke mwega mũno makĩria gũkorwo magĩthakĩrwo nĩ Lionel Messi megũkorwo mena mweke wa gũkorwo magĩthaka na timu ya Palmeiras. Auckland City arĩa makoretwo na ihinda iritũ thutha gũkorwo magĩkomogwo na bao nyingĩ mũno thĩinĩ wa mbĩtĩka ici kũrĩa thĩinĩ wa ngucanio ya mbere magũthirwo nĩ timu ya Bayern Munich na ngũru 10 gwa kĩbũgũ megũkorwo magĩthaka na timu ya Boca Juniors. Na mũriharu-inĩ nĩ bamba moto sana jitagũra fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Mogene motare Inooro FM. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya Mogene motare Inooro FM. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thiririka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo dosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thiririka. Nĩaĩkĩra kĩngoro yaku atĩ nĩ wenda mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wa itimũ wendo ũcio witũ no nginya ũthukage agataia nĩguo gatingiara
Tugakenate atwarikia rugendo turere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Tũngĩkagĩa indo kana tũrĩa thĩna ĩgwĩtaga njatayaniĩ no ngĩkaingora ngoro yaku mwanya hau caitani nĩakaingĩrĩra akamunya wendo witũ na ribaribe ũkoigaga warĩ waku akwendete. Tugakenate atwarikia rũgendo turere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Kĩrĩa kuona ndari nĩ hingĩte icera nĩ kũguũranĩria kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenyagia andũ othe hamwe no mawethere kĩrĩi ti wendo mwema na inamio karagana na wakamande marĩ na cirũ. Tugakenate atwarikia rũgendo turere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Ũroraga ngona no enda ciarĩirwo no ũyũ wothe ngoma nĩamenyaga na ndangĩthũra ngonaga ta ikonia tondũ nĩ mwendi gũthekerera kũrĩa kũraya hau nĩ wakoragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai. Tugakenate atwarikia rũgendo turere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Tũngĩtwa cũcũ twaguo mami aretwo tũngĩtwa guka taiwa batha marĩtwa maya mationekaga raithi nĩ gũtua mĩnyororo ya ngoma mahoya nĩ irio cia andũ megũtũrania mĩtino na thĩna maticionaga. Tugakenate atwarikia rũgendo turere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. etagwo John de Matthew kana ithe wa Ciku rũrũ etagwo nĩ tũgakena rwĩmbo
thaa ithano ihandĩte wega na ndeka 20 na twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mcerere Monday nĩ kũingata kĩndũ gĩtagwo Monday Blues tũkambatia Wairo wega tugaga nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma na kũmatha na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Good morning to you kũhana atĩa wa matha na ũracimatha aitionagwo nĩ ithayo ici na rĩkorwo twacimatha twaciona irũmie moko ciarũmie moko nake Ngai atũteithie gũcira mata njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde ngetwo Gĩkonyorekana na nĩ mwageithio sana kwĩna andũ aingĩ no mũtambo-inĩ matongoretio nĩ John Shikegwa Mama Ketaraji twageithĩka sana Recho Jenga asante sana Honorable Sarafina Kenya Njui thengio Shiko wa High Rise ona wenda kuona ũrĩo gũkũ nĩ ndageithĩka sana Kariuki Mũcobi wa Gathambĩ thengio mũno na mwĩtagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi Kĩrĩnyaga happy Monday and happy new week thirĩrĩka twĩ hamwe na Dr. Mũreithi wa Kang'ara mũthuri mũtana ota Cornelio ũrĩa wa Bibilia Cornelio etagwo Cornelio no arĩ mũtugi piũ in the Bible okay na ũrĩa arĩ ũcio etagwo atĩa Kang'ara Mũreithi wa Kang'ara arĩ nake nĩ mũtugi nĩ ndĩronire no nĩ ũrĩa arekire kwaya amane aciao kamera thi mwĩke atĩ andũ arĩa maramũgeithagia magĩthiĩ kũhotha thi mwĩke atĩ aramaheaga nginya mũhothi amagũthaga nginya mũhothi amena thi ũhothe ena rĩrĩ atĩ mũthuri mũtana ota Cornelio ũrĩa wa Bibilia na nyendere mwarimũ Jagona igongona rĩa kĩrathimo na ndĩmwĩre heko kwa kazi nzuri tuhamwe Monday Ngai enda nĩ Mama Njoki kana Subukia finest kabisa nona mwalimu Jagoni oyo you see this yes I see this girl mwalimu Jagoni ndona nĩ arakũngũĩra mĩaka 38 eta mwalimu haya yes 35 years kũndũ gwĩtagwo Mareira Primary School ground Monday atarĩki 30 nĩ gũthomithia mĩaka 38 ndathomithirio ũmwe ngĩhĩnja na ngĩbutwo mũndũ ataraga Sunday school warĩ mwalimu Sunday school primary school warĩ mwalimu yani deputy head teacher Kamonde ndo kwatukuaga atĩa abiyo babies okay thomithia subject ĩmwe tukuaga Karĩndĩ thomithia subject ĩmwe ndarĩ deputy head teacher tuthomithie subject ĩmwe nĩona Kamonde nĩ kwĩgana iteganaga I don't show we have to learn you to the meet about it tareke atwire atwareke mwalimu deputy head principal deputy head teacher wako wa skuru etagwo atia yo Bridge International Academy international about it etagwo atia Bridge International Academy ikoragwo ko Jabi-inĩ wareke deputy head teacher tuthikahora about it Wakarĩndĩ nyingĩrĩre ũndũ ũyũ haya Wakarĩndĩ deputy principal nĩkĩ nĩ mũnini wa principal haya deputy head teacher nĩkĩ ni munini wa deputy asa what are you head saying teacher deputy head teacher uga deputy head teacher wene thomete ngoda niĩ nĩ nyuĩte ndakuonia Gĩkonyore nĩ tũigue wĩra ũcio so wathomithagia kĩ languages irĩkũ Gĩthũngũ Gĩthweri na ndathomithagia CRE ndathomithagia CRE wathomithagia Gĩthũngũ ĩnĩ nginya Gĩthweri aya reke ngwĩre wa Karĩndĩ rĩu reke ndĩmũhithũrĩria hitho ĩmwe ya Kamonde na ndiendaga kwaria ndeto ici tondũ andũ monaga tarĩ mwĩtĩo tarĩ show off rĩu niĩ ndarĩ mwarimũ na ti wa gũcarĩrĩria mwarimũ ũthomeire mwarimũ ũthiĩte kũu na agathukĩrio nĩ wehokeirwo ciana niĩ mwarimũ wa graduate wathomithagia andũ wa classes classes by the way niĩ ndathomithagia class 8 na 7 na class 6 ndĩna kĩũria gĩaku mwarimũ Joria kĩũria ng'ombe iko katika ngeri ngani wa king'we kivumisi ng'o atedo king'we ĩyo nĩ ndũ ng'ombe hiki mchanani nomino ni nini mwalimu nomino ni nini nomino tatanishi nomino ni nini nomino ni noun sasa nipatie mfano hawezi elezea Kiswahili exactly unaweza
Unaweza. Hapana. Nomino ni pale naambia Wakalende kuja kwangu leo, unasema no, me, no. Ate no, me, no. Hiyo ni nomino. Nomino ni kukataa. Inaleta utatani. Kusisitiza. No, me, no. Nakwambia for example, Gekonyore, naomba uje kwangu jioni. Na mimi natumia nomino. Utaniambiaje? No, me, lakini mimi niulize. Utafanya kitenzi. Gekonyore. Utaleta kitenzi. Naomba uje kwangu leo jioni. Sawa. Naja. Situmii nomino. Kivumisi vu. Nini dale yako? For how long? For 3 years. 3 years. Mwale hagosi. Aya, by the way, tiana na musara. No, musara ongĩogweta no ũtũme ciana ciuge citigatuĩka mwarimũ. Musara ũrĩa ndarĩ agwo Gĩkonyore ongĩogweta gũkũ mĩtambo-inĩ. Arimũ nĩmekũnjararwo. Wendo nĩ cukuru yarĩ international. No ĩtũire. Tiũĩ. Arimũ yarĩ international Gĩkonyore. Mwari arimũ aigana? Nĩ twehithaga twĩ na arimũ. Tũgathiĩ tũkarĩa mũtwe. Twarĩ ho gũtirĩ nyama ya gũtinia harĩa. Twarĩa mũtwe na ngima ya 10. Ona akĩrĩte mweri wakinya gakona. Tũkarĩa ngima na thubu. Ona twagĩũkaga rĩu twagĩũkaga kũu cukuru. Tũkarehe twahara biũ. Tũgathondeka movie. Tũkarehera ciana movie 7. No kinya ũrĩ kũrĩha nĩ compulsory. Talvez seja na dormida que deixou desse maguns. Isso irá erro. Asa, ne mathomire. Agora, ithuĩ tuona nĩ twahara wega piũ. Makosha. Twahara wega piũ. Ngona nĩ ndatindĩra ranji ya mbere. Ndũkĩonia ciana ndũrĩte. Tondũ nĩ ũranjĩra ciathoma ikahana tawe. Oya ndũngĩ disappoint ciana. Okinya ũcio nĩ ũrĩa we wĩ mũthomu na ũrĩa ciana nĩ harĩ. Cia gũthoma citikahana tawe. Nũramĩra education is the key. Na we kĩo ndũrĩ. Kĩo niĩ ndirĩ. Noka ngathiĩ ngahũra gakima gakwa na nĩ gũkomba. Ngahũra gakima gakwa na thubu. Ngacoka thaa 8. Kona bado ndĩrĩbatara sapa. Ngamenya rũciũ nĩ movie. Ciana rũciũ nĩ movie na no kinya yonwo. Nĩ educative. Ciana ciakĩona movie cikaigua nĩ cinogire ngathĩ no kinya muone wengĩ. Ciana movie icio. A na B. Toka mahũra kĩmwe ĩmwe yake. Ukamwambia andika insta ukisema hiyo movie natufunza nini. Na tondu yari international riu ni gwathiite gukagia ni kwari na na desk cia thuka ni kurehwo ciarehagwo ingi kuma Nairobi headquarter. Haya murango tondu cukuru ari na branches yani Kenya all over. Haya desk ciaunekanga ciarehagwo ingi from the mother school. Na kero ni murango watuika ukati from the mother school from the headquarters wabici cia nene muno no ndiumire menyete hari iri no ni twarehagirwo indo ithu desk ri ni twathia tukara piu movie ciana ni cionire ndũngĩcionia rĩngĩ ucokere macokere na tukera tukora desk icio ri tukaiganirira no ciganirwo wega ri cikahana ni cioneka tari broken ukahura mbica ugatuma head kwa niguo matumeke nake mwarimũ ni mwarimu ni ndari goon
ndare mwarimu nguni ngera ciana atiriri iganira indo cicio cikaiganira ikahana kirima ngahura mbica ngatumako ngoya mwarimu umwe wetagwo Macaria agacaria gibande kia murata akauga niwe fundi riu ahorerwo ni headquarter ndangiaria githungu to ni mwarimu riu aragia ta fundi na matiere konde haira wira ite icio ingi ndathondekire na icio nĩ ndatũmĩrwo mbia ndĩmũrenda repair agatũmĩrwo ngiri mũgwanja icio tũkamba gũthiĩ kũrĩa twarĩanire mũcara guo wĩ wothe wacokanĩrĩrio wakwa rĩ tondũ nĩ twarĩhagwo maita merĩ twarĩhagwo ũmĩtaga andũ warubanji warubanji nĩ ndĩranĩhagwo 3,200 na mũico ngagũthwo 3,200 ciothe ciũkaga 7,800 Yoga 6400 na ciana icio ciuga cirenda gwatuĩka ta teacher Simon na watigire cukuru nĩ ciuga I want to be like teacher ugatia nawe hindi yo ndĩrenda gũkorwo tawe ona niĩ mwene itakĩenda gũkorwo ta niĩ na rĩu watigire atĩa cukuru no menye no waumire atĩa he rĩrĩ he kĩhĩ ndahũrire ngĩkiuna kara ũrĩa ona mathirĩ ma kũhara ũrĩa ona mathirĩ ma kũhara ũguo no ici mĩkora mũhũra tarĩ kũiyaire no ici mĩkora mũhũra tarĩ kũiyaire thimũ ya mwarimu ngĩkiuna kara ũguo na mũcara nĩ 6,400 ngĩkonyoreri okona mũciari okakwĩra mwana we no kinya acenjie cukuru na cukuru ĩrĩa agũthiĩ nĩwe ũkũrĩha ũmũgũrĩre uniform agũtarĩra ngiri ta 40 we ũngĩthura kĩ wĩra kana kũra kũra worire mũthenya ũngĩ manyona gĩtinga igũrũ ngiumĩria mĩgogo kũu macamania mwarimu na kĩgoti gĩtarũku no nginya miaka ya mbonathi tugatigithania arita mũthikĩrĩria kana thaa 5 na ndagĩka cigana ahunyũkĩte na nĩ ndauma aya niĩ ndiarĩ thoni naigua ithoni cia arũme cia igoti niona mwanake ngeithagia ndĩ gĩtinga-inĩ ona agakũnyona ngũkĩmũgeithia rĩthiĩ mambo Teresia ndĩ gĩtinga-inĩ njikaire mũgogo gĩtinga hĩndĩ ĩyo kĩna ndoro tũgĩkomora gĩthaka mwana akarigwo atĩrĩ ndauga ndĩrenda gũgatuĩka mwarimũ nĩwe yumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka manire yarikwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ Mserere wakarede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wakarede arainaga nginya mahoya Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ oi oka njũkire tũchirung'arung'e rĩngĩ ici ndwagithũ nĩ gatheca harĩa Kimbo gatheca
muthuri wendete kirira muno ikaetwo ta muthuri murata wakwa tuikaranetie nake ihinda iraya ona agatuika ni ta wa maitu riu ndu uria muikaranetie na mundu ni umenyaga agatuika ica nyukwa agatuika ica maitu riu ri oka turatigiriire uhoro wa ri mwana uyu wa kahiri ni aracokirio yuhu-ini igongoina-ini riu rirathire na ni wa miaka 6 7 8 niguo ranjiraga oima hau atuika ki mwana ucio ri umuthi ni tukiu ni agithire thukuru no riu twi haria ri atuika ki mwana ucio ri riu turaigire kuringana na uria maundu maria oya ringi ni kenda kurithia na gukawe kana ithe muno gaka ni muriithi ringi kana gaka ni kenda kurima muno kararumirira nyina gakarime kana ni kenda gutuika ni karamata muno mimera ira irakura ni murimi kana ni kirimi ringi ni oneka gukama ayeraga nyina ke gukamire uguo riu ni karabarwo tu maundu turia turakaraigwa gakienda ni agetwo gikami tondu mukami ni mutumia riu ningi ata kuoneka aje kuhuga miti oni aroneka ni arenda muno kumenya ici ni mbogo cia muti uyu na mahuti mahano mamiraigwire mahuti magicama cumbi na mamandaigwa ningi magicama ta mekurura kari ki mami akahuga mange mahana ta mekurura gukira maria niguo one atuika mundu mugo wa miti ndo ni murigiti uyu agetwo kuma u agetwo mundu mugo wa miti wa kurigita andu akayo ritwa ria kirigiti akayo kiritwa kigie guthondeka andu ata kuoneka mundu ni arenda muno guthinja athuri kuria mari o athuri a mari akane oire tuhiu na ni kahi gatari uria kari gagetwo githinji niguo riu maritwa aheagwo kuringana uria oneka arenda ata uko ni muiritu oneka ni murugi muno ateithagia nyina muno kuruga etwo murugi ringetwo ni gaki kana muki kuringana arenda muno kutunya cuwethio magigithia magikio curu kana ringi ona oneke ni endete muno njugu kuria njugu ikigethwo na ni uracimenyerera muno akiuga njugu ciao ni icirire iragethwo tondu ciagethagwo ni andu aingi na ni atumia aingi makihandite iganjo ni inene niguo agagetwo wa njugu kuringana uria oneka kana agetwo wa njahi ona hata kuoneka ningi ringi na ringi ndendete kundu kuri nyanjara ona kaingi mwendete gutinda eroreire kundu ukaigwa ni etwo kiritwa kihana oguo hata gwetwo keni wa keni kana nja keni tondu kuu ni kundu kwina keni riu mugikuyu abaraga maundu maria kana karenda kana kau ni agagetania na maundu mariku macio na mariro maria karenda ona ne metanagio kaingi muno kiundu kiria aragweta kaingi kana gukena kuria arakenukira undu uriku na riu agiciarwo na mburi akayo ritwa ririku o kuringana na ngoro yake kiria kiramukenia one ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu niwe tuma nake gukwa Inoro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwisha buno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu thiririka ni wira o tugithiririkaga Atume muraika
muremeri tengeko ikia twako maga ikumbiri amaitu nari thome atoe yaturutire andoro agitutwara ya iga nari thome atoe yaturutire andoro agitutwara ya iga ndakwiraga nawe wona getare itheru ndene goka ore wega na unywe wega kodomo tori muno eri matindagaga kodomo tori muno eri matindagaga motori moneri watendagaga alirikana renda tuaka wakwanyoka yena kwa woka ashandia kureji Maria weliragiria ayatora dhimira na kiongerera Etago Peter kegia wa Esther rorwetagwo no ndakwiraga etha ithano muthikiriria ina ndeka 45 kana thaa thita itigetie ndagika 15 thiini wa mucio tuginota na Inoro FM githaine kia mziriri niwe ate muthikiriria rembesha maisha ne cokereirie na twagucokereria icokereirie na murumo munene makeria niguo gutigiriria ni aguthakariria muturire muthikiriria wena mweke wa kwihotanira mbeca baribari na ni thiini wa tabarĩra citũ ciothe urabatara o guthie thimu-inĩ yaku uhure na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na beno ndukurigio na teni muthikiriria thakara mbeca maisha tukirekia githaa giki no korwo we niwe uko kihuriro thimu kuma kwa Inoro FM wita muhotani kuma kwa rembesha maisha na rembesha maisha ikahitokio na igathurimo ni BCLB license number 199 naguo muthako ti mwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 batinga no igukwire meciria thaka na woigiririki yes shopping itu muthikiriria turameka kuhitokira Citizen Duka ni guthara mathaa ni kuhonokia mbeca kindu giothe uragura kuhitokira Citizen Duka uragura kina discount nduthie thimu-inĩ yaku uhure na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash gutie kindu tangiona kuma gwa Citizen Duka kuma irio cia mugunda ta thukuma maspinach kabici matunda ni ukumona nyanya itunguru waru icio ciothe ni ukugura kuhitũkĩra Citizen Duka mutu wa ngima mutu wa cabaci maguta ma kũruga cumbi cukari macani thabuni icio ciothe ni uguciona gwa Citizen Duka no kigura kindu giothe uragura kirengetwo thogora thie thimu-inĩ yaku uhure na beno oro ringi star 487 star 5 hash kiria wacagura rihira hau ucoke uthie wa shopping yaku hari Quick Mart supermarket area ihakuhi nawe Citizen Duka the home of discounts hihi no wehokeire
andu aria wendete. Ungienda mutumia waku atwarwo handu no witaga. Ungienda mwana waku atwarwo cukuru ri no witaga. Ni Sunday ni ukwenda maguthukio handu magacere magathake macoke no wihokagira andu acio. We wita mundu kiumbe ri ungienda guthie wira-ini ri gutwarwo kiwanja-ini kia ndege ri kana riria ukwenda tuguthie tumihango twaku wina date ni ukwenda guthie kuona mwendwa ni ukwenda guthie guceracera hanini no ukoragwo ukihokera mihango eyo. Reke tukutaririe ciĩgie Wigo ino ari njira njega thurime na njehokeku ya okui ina metereva mena uigirĩrĩki undu mwega ni ati customers thiini wa Wigo ni maraheo cashback mathie thabari ciao na Wigo. Thie thimo-ini yaku download app ya Wigo kuma kundu gwitagwo Play Store kana App Store kana tumeretwo Wigo kuri 204 yes 25 onawe okuo. Yes. No saba we go. Let's go. View travel marago twara thabari Kenya na Korea na Kenya reke magubangira kundu guthie gucera kuria guthie kuona uria uguthie kundu kou. View travel makuhuthiria maundu ati we no gwikinyia macio mangi ugakora ubangirwo mahurire thimu namba eno 0703254254 0703254254 254. Uguo peke yake ninge no mandikire SMS kana mandikire kindu gitagwa WhatsApp ni magukuhurira no kwenda guthie guceria ukwenda guthie we wika kana mwe group mwita family reke Wigo magubangire thabari ro ringi namba yao ya thimo 0703254254. Twauga rembesha maisha ni cokereirie na gacokereria na murumo munene mweke waku wa guthondeka mbeca mweke waku wa kugiria munyaka mweke waku wa guthukuma guthakaria muturire we thiini wa rembesha maisha guthakara rembesha maisha na beno ndirakorenga kindu thimu-ini no na mbere urahuna niguo korokerika mwena ucio ni weno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ikoguo peke yake ucoke menyetire mbeca maisha tukienega thurimo ni BCLB license number 199. muthako uyu ndugathakwo ni mundu takinyetie miaka 18 nayo betting no igukwire meciria thaka na woigirĩrĩki ni wageithio ni Jerry wa Gathuri kuma ndĩ yako kwa mitambo wageithio ni Estadu araiga guku twi sawa John Kinyozi Juja Masto ni amugeithia muno wageithia ni wageithio ni Avantika munene ona mundu wetagwo Rachel Jega Coventry mwena wa UK nawe ni wageithio ni Jacinta Mutua millions a million ni akugeithia ona akĩrauga ageithirio watoro wa matha ni munene ukauga muheshimu wa watoro Amadha. Wageithio ni Naomi Mwangi. Nimesalimika sana. Kuma Githumu Kandara. Pius Njoro wa Gituro arauga umoja wana twi thayu. Na ni wageithio ni Kamau DK wa Kaibaga. Yes. Nimesalimika sana ni wageithio ni Morris Mushira. Na ni wageithio ni Faith Mwangi. Morris Mushira ri. Niwe PA wa Dennis Itumbe. Oh. Yes. Ni PA. Yes, a personal assistant wa Dennis Itumbe. Wow, ni twageithika sana. Reu Morris Mushira ni atugeithirie Dennis Itumbe nake Dennis Itumbe atugeithirie Josiah Morigo. Timu hiyo ikoragwo timu ya nguvu sana. Nitiguo. Nitakuoneshanisha na hao watu. Na maisha ni mekwagira. Good morning, this is Mwalimu Naftali Githinji. Chairman Anglican Men Fellowship AMF Kaju. Twageithika sana. Warika na muthuri uria uratuthukaire mundu mbembe ciake. Mundu mbembe aroka na tubiuko 15 Ngai mundu gake this is the man na niwe bado baba wa orari na kiria miaka arauga na igana riake matigire gutara arauga ati 1923 ri baba one athia kurithia 1927 baba one athia kurithia no riu uri ari etagwo etagwo Benjamin wa Ngariri ndaraiguite bega araigua handu ha kurithia araiguite auga atiriri ni mukuru arafu ara kamero he undu karurumagia mundu aiguite muthuri ucio tauga atiriri 1927 ndathia kuruithia ndaigua Benjamin aheherera njira atiriri ni kuonania nekitwo atiwe ndungiruithia utekite ati ndakwiraga utiga iroru maendi ya
None mũthũci mũthuri ũcio atagwo Njũe. Right, imagine marĩ erĩ na mũtumia. No naigua mũthuri ũcio mũtũrĩre-inĩ wake ndarĩ thambara maĩ mahiũ. By the way tũrerirwo kuma. Ĩyo nĩyo thiri gĩkonyore. Wenda gũkinyia mĩaka ĩyo maji baridi ũgethambara maĩ mahiũ. Mũthuri ũcio na mĩaka igana rĩa kĩndũ. Na tũrerirwo kuma mamenya baba wao ndarĩ athiĩ thibitarĩ kana makaigua mũrwaru. Kuma mamenya mũthuri ũcio aretagwo Njũe. Kuma mamũmenya ndarĩ ahiũhia maĩ ethambe. Mwana wake na mĩaka 68 ũrĩa mũkũrũ. Na nĩ mũthuri ũcio nake na makĩria ma mĩaka igana. Last year nĩrĩo makũngũire kĩrĩa 100 years. Na ndĩthambara maĩ mahiũ. No rĩu nona rũhĩa. No rĩu gũkĩra kĩo kinyigana. Gĩkonyore ndũngĩkinyia. Igana. Igana. Ndakwĩire generation ĩno itũ. Nona nginya ndĩna igana wakarende. No ngakũra no ngwendete. Tatigakwĩre. Generation ĩno itũ rĩ. Ti ya mĩaka igana. Aca nyine ngakinya na abahorere tabokire. Takira kwĩoro. Generation ĩno itũ rĩ. Ti ya gũkinyia mĩaka igana. Ya igana. Ugikinya 60 nyukamba gwita ciana kidogo. No kanjira cieke. Yo atoguthi. 60 ka 55. Ni climate kana. Ginya nyamu ici turiaga tukinyuanagia guku ri. No angiko umenya atiri ta kuri ari kuri Kirinyaga ndironire riri. Hari handu ndironire hena pizza. Pizza. Kirinyaga yo. Hari ham kombozi. Nice digital. Oge hau na gikonya mina na kamode. Ndiramunagia Kirinyaga kidogo. Kirinyaga yothe. Turarugama hau ham kombozi. Hari ogiria pizza no hau. Nice digital. Irio cia kiria cia 7. Kuria no makinyie no tithwe. Wakarende watigetie ke 15. Awe thie. Ngomea mwanani. Mirongo igana. Abweke ni kuhuhia. Watigia 15 years. Abweke ni kuhuhia. Nino ginya nguthe 90. No menyo na wa abweke ni kuhuhia. Almali again. Niye ginya mpaka wewe lazima ukuwe na wife. Nino ginya fatano. Nino wakadro nyina tugitigana nawe. No ginya kwa na mundu. Gutigana todo twina uyu. Ndi ndakora singo. Ana muthenya no mwe. Ana tare sori andu magaithanagia ucio ngakaingira. Uguo niguo wikaga. By the on a serious note. Ndi ndakora day single kuma day 7. Ate kuma weke 7. Single. Wekaga atia. Nitakugeithania. Gutigana tondu wa mundu ucio ngi. Handova. Ingiona nita turathi kurehana kaondo ntwambia kwirana. Ukambia sabu. Uguo. Relationship ikambia ku glow. Rĩu menya rĩu tugetigana in another relationship ya 6 months. Tugetigana tukaringa anniversary ya mwaka. Uko na transition? A very smooth transition. Ndumenya niki tũra niyo. Nawe. Naga haya kumbe uraina mwana ũngĩ. Waithare nĩ yathira. Ngai. Ũragia waro wa mwarimu haha Nĩrĩo ndinona. Mwarimu mũkũrino nake arĩ mwarimu. No ndangĩnginyĩra. Ndangĩnginyĩra. Arĩ mwarimu kĩama. Ona tondũ niĩ nĩ kĩa maheni. Nĩ ndamwĩra ũguo mwena tarĩ maheni. Mwena tarĩ-inĩ tarĩ kĩa maheni. Kamonde wa ndekaga ithuĩ nĩ mĩarama no gũtarĩ. Nĩ ndetĩkia. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũtageretie. Ũrĩa gĩkonyore. Ithuĩ hatirĩ ũndũ wakarĩndĩ niĩ ndarĩ mũrimũ wahotaga kwĩyethera. Harĩtaretĩkia nĩ ha international. Yarĩ ĩtagwo nĩguo ĩtagwo. Ona ũngĩũria mũndũ ũngĩ ĩtagwo Bridge International Academies. International. Nĩkĩ monete. Tondũ no gĩa korwo wathiĩte wĩtakĩ nĩgetha ũkinye gũtũra. Ndagĩthomeire warimũ. Niĩ ndagĩthire kũu nĩ gũtwara proposal kĩrĩ kũhũrĩrwo thimũ. Makiuga thĩ andĩkwo ĩni. Na niĩ nĩ niĩ ndaragĩra ona most ndakĩrutĩcainaga kĩrĩa teacher. Mũnene oka akauga arenda kamonde. Ndaga nĩ iranginya na mwarimũ twahara mũno rĩ. Ngamba mwarimũ rũtha agathiĩ kũrĩhia movie. Na hau akareka na akarĩhia puru. Andũ atigagĩrwo nĩ mũthuri wetagwo Mũthee. Mwarimũ ngamwĩra nĩ ngũnyita ngatukania irathi. Mwarimũ akamba gũthiĩ kũrĩhia puru. Tuana kĩndũ. No ũnene. Nĩta Jeff rĩrĩ. Nĩta Jeff akũhe rũtha wambe ũthiĩ kĩrĩa Citizen. Ahe mũrĩa wa Citizen. Ikaragia na Lulu Hassan.
no akwire athie kwa Lulu muthie muruta na Lulu nie njikarira haha Lulu ambe athie kawira kangi riu moke marie una niguo riu ndekaga na njitwo kawira kwa advertise mutu njendire ambe athie wa icio kamote ambe arugamirire nie ndabanganaga nderaga mwarimu ungi wetagwo Paulo na menya ni wira ti ate ningi ate ndi muthaithe ni wira ithe ti ni munene uthie kuria puru-ini utinde kuu ukirihia igana hwaini unenge irathi nie ni ngutukania ndiramaka ugatukania gatukania 7 magathoma 7 magathoma cia 7 tori ndunginengera cia 8 ona bara uramahura mundu na kirathi kia kwi bara ya 7 na bara ya 8 bara ya 8 ni nginya ukirumaga twaraga tugacemani muthenya wa waru wanji twarokaga ithe cukuru ri kamonderi he mwarimu ndona hari undu mundu arugamaga ukameria mubuto kameria mubuto wita kutwara ranji mwarimu mweri ameragia nginya kodrai he ndio kira murengeti cukuru akururetie aromete murengeti kuma muciĩ wita kutwara ranji na menya na murengeti pero mwalimu una gaun hata afika nĩ thaa 5:28 tigo gĩtua wakarĩndĩ nĩ thaa 5:58 nĩtũroka na ndĩthĩ ate mwalimu akururetie mũbuto akorwo mwalimu na ndaramenya ndĩrona nĩ normal wita kutwara ranji ungitwara mũbuto ranji tiai nĩkĩĩ matenderia haha na nĩguo mwĩkĩrĩire ndo nĩ arumaga gamazeni atekwenda kamode oikia mũbuto ranji mũratenderia ona kĩrira no gĩthiaga ranji tie kĩndũ gĩtathiaga ranji ti atĩ uge atĩ no athuri ona no wĩkore wa gũtwara ranji mathaa uramenyi Noro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Noro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z nĩ mathingatĩtwo magatũgĩria thayũ na gwĩthema gũthũkia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa metĩtie mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Moritio makahũthĩra barabara iria mahetwo nĩ maobitha a borithi itemi-inĩ rĩa kwaga kũrũgamia biacara mataũni-inĩ marĩa mĩrũrũngano ĩyo ĩgatabanĩrio. Borithi nao nĩ moritio magethema kũhũthĩra hinya mũingĩ ũngĩcũngĩrĩria hathara ya ikuũ ta iria ciahanĩkire mwaka-inĩ mũthiru. Nĩ mũgambo ũikĩtio nĩ mũingĩ mwena wa Ebulbul kũrĩa Kajiado Ũkabi-inĩ arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ mwena ũcio wa Cuka wa Kĩari. Njĩtagwo Jane Muthoni. Ciana icio nĩ ciana cia ciana ciakwa na nĩ ndĩramehoya na gĩtĩo. Kĩu nĩ kĩhoto kĩao gĩa kũrũrũngana, no ndĩramehoya na gĩtĩo mathiĩ wega barabara-inĩ na matigathũkie indo cia andũ, mathiĩ mena thayũ mwega nĩgetha metie kĩhoto kĩao.
na nikio turona nitwagirirwo nitumarĩrie na gĩtĩo na nĩndĩmehoete ndĩcũe wao. Nĩtũrona hĩndĩ ĩrĩa maumĩra borithi nĩ marahũthĩra hinya mũkĩru igũcũngĩrĩria amwe ao gũkorwo makĩũragwo. Rĩtana rĩaku kũrĩ maabitha borithi nĩ rĩrĩkũ? Nao ngũmera onao mathiĩ wega matekũraga ciana icio, tondũ ciana icio nĩ citũ na nĩcio twĩrĩgĩrĩire, matikae kũmoraga, mathiĩ na thayũ. Wama twitagwo Philip Ndung'u kuma Embulbul. Rĩu rĩtana rĩakwa na Gen Z aya, Gen Z nĩ ega kurugana kwao nĩ kwega. O Gen Z matiaga indo cia andũ. Andũ arĩa maraiya indo cia andũ nĩ andũ maroka makaingĩra mũrũrũngano ĩyo magoons. Nona na manarehwo nĩ andũ na mabikibiki nĩ wamonire nginya mũthenya ũyũ wa kĩrĩa wa maandamano. Makarehwo nĩo maraingĩra matuka-inĩ ma andũ makĩiyaga matuka ma andũ makĩhurunjaga indo cia andũ. Gen Z o yenyewe matirahutia indo cia andũ. Thirikari ingĩenda ĩthikĩrie anake aya maikarie thĩ ĩigũre anake yothe marenda nĩgetha mahote gũtatua maũndũ maya. Thirikari nĩ yũrĩtio kwambĩka mĩario na mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z arĩa mabangĩte mĩrũrũngano mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ nĩguo kũririkana aruna ao arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka-inĩ mũthiru kũrĩa mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Aikari moigĩte marĩ na wagagu mĩrũrũngano ĩyo yahota gũgacũngĩrĩria hathara ya ikuũ na wonje kũrĩ makumi ma mbeũ njĩthĩ acio. Mendekithĩtie thirikari ĩthikĩrĩrie makaya ma mbeũ njĩthĩ acio kuona maracaria kĩhoto kĩa aruna ao arĩa matũngirio njũragano nĩ honge cia ũgitĩri mwaka-inĩ mũthiru maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Murugi. Rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ maũndũ matirathiĩ wega na mbere gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ gũcaria kĩhonia gĩa gũtũra kũhĩtũkĩra kwaranĩria na gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ acio. Harĩa rĩu tũkinyĩte rĩ ta bũrũri-rĩ nĩ harũĩ rwatereire mũkaro. Reke thirikari itũ ĩtĩkĩre atĩrĩ ti kwega. Na ũngĩigua mũndũ agĩkwĩra ti kwega rĩ ona wĩyũria andũ marauga ti kwega nĩkĩ. Rĩu thirikari nĩ yethe njĩra ya kuga atĩrĩ nĩ atĩ tũgwĩka nĩgetha rĩrĩ tũhote balance maũndũ maya. Andũ arĩa twĩnao thaa ici nĩ andũ ũgĩ ti andũ akĩgu maratinda mĩtandao-inĩ mararega gũikara thĩ nĩkĩ nao moranĩrie. Kana mwana hana atĩa mwarĩrie mwĩre na njĩra njega na nĩ njũĩ nĩ ekũigua. Rekei twarĩrie ciana tũtige kũmoya na ũritũ tondũ generation ĩrĩa twĩnayo nĩ rũciaro rũrĩa rwĩragwo rũtarĩ mbugwĩrũ. Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria maabithaa amwe a borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩru kũrĩ arũrũngani na ũguo gũtwarĩra hathara nene ũndũ ũrĩa marauga matiranyita mbaru. Naona polisi wanatumia nguvu kwa wakati wanashughulikia maneno ya maandamano. Vijana wetu ndio wanafanya maandamano na tukiwaangalia isipokuwa tu simu wamebeba. Hawana silaha, hawana vitu wanatumia ati waambiwe wako na silaha wanatumia. Tutigikare thĩ okorwo nĩ borithi citũ rĩ ona magĩe na njĩra ya rĩrĩ ya kũmenya ũrĩa marĩndiraga na anake aya na andũ aya nini. Ti hĩndĩ ĩrĩa twahũragwo hĩndĩ ya tene ũkahũrwo na ũgakira. Rĩu thaa ici ngũhutio njuge nĩ hũrirwo. Thigari citũ cia bũrũri wa Kenya nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũkĩandĩkwo kana ũgĩthomera ndũnathomera ũke wanjie kũhũra ciana rithathi. Koguo tondũ wĩ mũthigari na nĩ ũramenya sheria tiga kuoya rithathi na hasira ũthiĩ ũhũrĩte. Koguo thigari nĩ mũraruta wĩra mũru wa gũtũninĩra ciana ta aciari twĩna ruo rũingĩ mũno. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ona kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a atongoria a kĩũteti nĩ morĩtio metheme gũkahũthĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ gũthagathagia mĩrũrũngano ya mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte. Morĩtie thirikari oro ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri magetĩkĩria mbeũ njĩthĩ acio a rika rĩa Gen Z gũgatabania mĩrũrũngano yao na njĩra ya thayũ nĩguo kũririkana aruna ao arĩa moragirwo mwaka-inĩ mũthiru. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa mũhuro wa kaunti ya Murang'a tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joseph Wachira tũthikĩrĩrie mawoni ma mũingĩ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Wachira. Ngatho mũno makĩria ya mwena ũcio wa studio na kiumia gĩkĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ a rika rĩa Gen Z makĩririkana mwaka ũmwe kuma rĩrĩa kwarĩ na mũrũrũngano mũnene na nginyagia makĩgeria kũingĩra bunge. Ndĩrenda kũnyitanĩra na
andũ a mĩthemba ngũrani kwanjia wa andũ ethĩ nginya arĩa maikangĩtie mĩaka na ona hũri biacara. Kwĩrĩria haha ũnjĩre hihi andũ ethĩ makiuga nĩ magũkorwo magĩtwarithia na mbere na mĩrũrũngano, we tarĩ wĩ mũhũri wa biacara nĩ ũgũtwĩra nĩ kĩ wendagia, mũkoragwo mũkĩhutio na njĩra ĩrĩkũ hihi? Rĩtwa makwa njĩtagwo Peter Ng'ang'a na ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Keno. No kĩrĩa ingĩũria, mĩrũrũngano ciana nĩ irauga nĩ gũthiĩ na mbere, Gen Z nĩ ciana citũ, ti ũru tondũ nĩ kĩhoto kĩao marakinyĩra. No kĩrĩa ingĩũria thirikari nĩ ĩtuĩke ya gũthikĩrĩria nginya mwana witũ wa kawaida ona Gen Z cio, nĩgetha makaigua kĩrĩro kĩao, mahote kũmateithĩrĩria ũrĩa marenda kuga na nĩgetha maigue. No mangĩaga gũthikĩrĩria rĩ, still tondũ rĩu ũngĩkĩona mwana nĩ wamũhe ũhoro na ndaraigua rĩ, ndũĩ ũkĩoyaga gĩcamio. Rĩu gĩkĩ nĩ ta gĩcamio maroerwo, no rũgĩkorwo rwĩ rũcamio rũrarũmĩrĩra watho, rwĩna watho, na nĩgetha thirikari nayo ĩrũmĩrĩre watho, tondũ thĩinĩ wa gatiba hena maũndũ marĩa mabangĩtwo na mĩrũrũngano ĩyo nĩ tũthomete nĩ tũĩho. Nĩ ngatho na tũkĩaria ũhoro wa andũ ethĩ, reke nyitanĩre na mũndũ mwĩthĩ haha mũjenzi, njigue kana we nĩ ũbangĩte gũkaumĩra maandamano-inĩ maya kana mĩrũrũngano ĩno, na hihi woni waku in general nĩ ũrĩkũ hihi ũkũrora harĩa anjĩti na marĩtwa na nĩkĩ wĩkaga? Marĩtwa makwa njĩtagwo Shirũ Mũkuhĩ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ waumĩrĩte na rita rĩrĩ hihi nĩ ũkumĩra? Kĩanjiga ndiaumĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no rita rĩrĩ mangĩtũthikĩrĩria no nyumĩre. Nĩ ngatho, ndĩkĩrĩrie nawa njigue kiugo gĩake kũrĩ andũ aya ethĩ na kũrĩ bũrũri na o hamwe na thirikari. Wanjĩtie na marĩtwa? Niĩ marĩtwa njĩtagwo John wa Mũgoiri na ndutagira gũkũ Mũrang'a. No nĩ nguga kĩndũ kĩmwe, nĩ memenyere kũhutia indo ciene, gũtikagĩe na mathĩna na manini, maumire na peaceful demonstration, but no nĩ tũkũhoya nao andũ arĩa maratũma mĩkora matikae gũtũma mĩkora kwagagia ciana ici, agĩkũire gũkorwo na peaceful demonstration. Nĩ ngatho na ngĩgũcokeria mwaro. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho cia mwanya Joseph Wachira. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rongai, andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Coco ndume one kairĩtu karĩa, ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ, kairĩtu gũthakara kumbwo wega, mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo, na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ kiumia kĩngĩ rĩu na tũingĩre thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte maregariũra. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kĩrĩngĩti kũrĩa cai ya mũhuro, mũrĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũtereba. Tũtuĩkĩte kuma gĩcigo mbunge kĩa Moro, tũkahĩtũkĩra gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo, tũgakinya gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro, harĩa thoko-inĩ ya Keringet ĩrĩa yũĩkaine nĩ aingĩ ta ya Kĩrĩngĩti. Mathogora ma indo matariĩ ta ũũ: nyanya irendio
3 ciringi 20, gitunguru kilo 1 gikendio ciringi 100, marigo makendio 3 ciringi 20, macungwa makendio 1 ciringi 5, hoho irendio ciringi 10, dania irendio ciringi 10 hari kioho kimwe, maembe makendio 1 ciringi 10, kabici ikendio gatagati-ini ga ciringi 10 na ciringi 20, guku nacio thukuma kioho kimwe ikendio ciringi 10. Handu-ini ha mathogora ndunyu-ini kuma thoko ya Kirengeti gicigo mbunge gia Kuresoi ya muhuro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Muthia ibandi-ini citura ria Kibonjuja kaunti-ini ya Kiambu inanathi rimwe riri inini rirendio ciringi 40, itunda ria watermelon riri inini fiu rikendio ciringi 120, icungwa rimwe rikendio ciringi 10, ndimwe imwe ikendio ciringi 10, marigo meru marendio 3 ciringi kibao kana rimwe 10, nacio waru gacuku kanini cirendio ciringi 30, mboga ya kabici ikendio ciringi 60, kiohe kia dania gikendio ciringi 5, thogora mwe na mboga muthemba wa thukuma spinach cikioho mahuti 3 ciringi 5. Ni riboti ya mwandiki witũ Moses Ngige. Na macuru mutukotete kukumathira kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩrio wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Mali aliona hamsini. Inoro gende motare. Inoro FM. Inoro. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wenda githari kiega, mucamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku, ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakaridi wa Davy, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore, ino nĩyo dosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thiririka.
Thank you so much, Madam Sana. Rorota kwa kumuiganania nake. Arebororo rugakeni atu aige sana ata mureta kwa Zablona Jogona. Zabloni Jogona heko dogwetagwo Inoro FM live amuna wa YouTube. Na muna wa YouTube ithaa inerere kwena ando 26. Maratwerorera na njira ya imwe kwa imwe. Agikorwo ri umwe wacio 26 memona wa YouTube. Hi to you. Hello. Wewe kundo gwetagwo YouTube Salimika sana. Hi sis. Tumageithĩria haria. Hi bros. We love you. Edu andu aria mekundo gwetagwo YouTube ya Inoro FM. Thaici YouTube ya Inoro FM ri. Ina subscribers agri 30 na magana 200. That means Inoro FM can do better. Yes. Mwena wa YouTube. Yes. Na tondu turathikiririo ni mamilioni ma Kenya. Aikoni nyo twendete no tucokie ngatho muno. Ungithie YouTube thaici. Yes. Uhihinya kindu gitagwo subscribe. Ona me Facebook maguthuke hau ndagika ino he. Wakinya hau. Usubscribe. Yes. Uguo ne kuga ne watu wa Inoro FM imwe ya channels iria we mumeba. Yes. Wa subscribe re. Yes. Ndugitwire hai no ture nyu twendete. Yes. Oguo tu. Aikoro thaici twena ngiri 30 na magana 2 ri. Rucio tungiukira twena ngiri 30 na andu magana 5. Turetio andu magana 3 umuthi. Just 300 subscribers. They ni wa Inoro FM mwena wa YouTube. Oguo tu nto utabura atukuhoere Ngai agutheremie. Yes, that is true. Kuratuika mathani sandi ari overthinka. Yaciragia muno nake. Limandi kende yoraja igoro rere tuanaga. Susan Mureithire. YouTube-inĩ itũ Evantika Atarantiko nake nĩoka arauga already subscribed. Milka wa mũciĩ thĩinĩ wa YouTube itũ. Mũndũ wĩtagwo Paula thĩinĩ wa YouTube itũ. Yes. Okay. Acio nĩ arĩa me kũndũ gwĩtagwo Inoro FM YouTube. Mwena wa YouTube maratuona na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Na nĩ mambĩrĩria kuongerereka nĩ makinya 28. Yes, maiyona kũu nao. Tũrĩ marora gothe by the way. Yes. Tũrĩ marora gothe. Yes. Subscribe muthenya ucio gatwira today. Mwangi Faith arauga hi cousins are watching from Iraq. Yes. Meona wameanza kukuja hiyo kipande. Thank you. Mother insani yuna gatiriri. Umenya andu marauga thaisi no araturendi. Mother insani kuratuika ari overthinka. But he was a good woman. He was a good woman. Na ari muhonoku kinyi. Nie ndiwe maundu maingi no njui Mother insani athire matuini. Ona nie njui. Ndiwe maundu maingi no kiria njui ni ati mutumia ucio ni athire matuini. Aina atiriri. Nikere mwende yoragia igoro rere tuanaga kare nyitereirwo nake tondu mbura nĩ yuraga ĩnangoa na marurumĩ no narĩ tire rĩakeka no wĩcirie ũguo we mũtumia ũcio akĩrĩ wandĩka rwĩmbo aikarĩte handũ ũguo akarora ũguo akona mbura akona rĩ nĩ igũrũ ngwa kũrĩa akona gũtirĩ handũ arona atĩ itu rĩnyitithĩirwo ũũ no retiragwa na ndari ona rina mwatuka aikaikara akona mbura ikiuma matu-inĩ na hatirĩ nginya handũ na tũrima harĩa neho maĩ akona ngwa na ndarigwa aigua itu rĩatũkĩte o ta ũrĩa mũpendo araugire maũndũ rwĩmbo athondekagĩra nginya ndege-inĩ rĩ arorire ngwĩhoka nake Mother insani rĩ arorire itu gũkiura akiuga rĩ marĩrĩ agĩthondeka rwĩmbo eciragia ũhoro wa Ngai akiona maundu maria ta understandaga nikiaroria ngumuiganania naki kanitha mathagatha Jesu witũ akirie gucoka ndirona Jerusalemu ndirona haleluya ndirona Jerusalemu kigarũrũka tu kanitha mathagatha Jesu witũ akirie gucoka kamonde taringa kifungo gä tondå njå nä å rä mbo wega kanitha mwethagathaga Jesu witũ akirie gũcoka nakĩo rĩo komete toro nĩ arahũre meciria make ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩharũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu
ndirona haleluya ndirona Jerusalem Kanitha mathaga thega Jesu itwakirie gucoka na kĩorio komete tũrũndera ũrĩa meciria make ndirona Jerusalem ndirona haleluya ndirona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke ndirona Jerusalem ndirona haleluya ndirona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke kirie gucoka kahinda kari hakuhe Jesu agire kanitha wake ndirona Jerusalem ndirona haleluya ndirona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke ndirona Jerusalem ndirona haleluya ndirona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke mutumia ũyũ aikarĩte handũ ahoreire oro ũguo akiona Jerusalem nini yagire no eno nini anakuja chukua mimi so ahoreire ũguo mena mũriũ maina baba governor governor wa Ithagarende akiuga mahoreire ũguo rĩ mathakĩrora igũrũ ũguo akiona ĩno nĩ Jerusalem ĩharũrũkĩte ĩgĩũka oinoke nilikwenda kumiona na ihenya ndumu manirwo kidogo thite muthikiriria na dakika 24 hatwe thini wa ikereka ria mwisho ria msiriri itagwo Monday edition andu aria me live ine itu mwena wa YouTube me andu 33,000 aya yes that's awesome alilea watoto wake vizuri sana amuonangi governor Jomo Ithagariene na Lea ni mwana wa mother son wacha tamurore Lea niwe akoragwo girlfriend ya governor Ithagariene ni brother na sister ni brother na sister ni brother na sister so Evantika ni kiria hii ni kiria ni ko overthink ara overthink arenda kuiganania na mother son Kilaiko Evantika atoneke Kilaiko ni makoma hana ine ni mahana ine noti ti amwe ti amwe Evantika no amuhire icio takwihuriria to TV ukiande mugaga you are my wife nekenua ni moningo ata ni moningo it's madho it's true you're not related wageithio ni Mwota Ruben na Amos Muthii ndageitheka sana Hezron na Shege na Honorable Susan Mureithi from Githurai Keuwadi ni twageitheka sana wageithio ni Jane na mwalimu Naftali Getheji arauga thanks for the visit at Kajo please pass my sincere appreciation to the whole team ni mwalimu Naftali mwagi Faitha ndakire kundu gwitagwo YouTube magikinyire vote na Wanjiru Muini akugeithia ni makinya vote naguo ko makunderire tabe ni akugeithia ni aya marauma YouTube akona ndue ku ona ndu ku kamenya ni magaithia ni riri ni mwarimu Jagon wa Kagira ndageithika Kandara ni secretary general wa mashabiki Mainoro muthiro somani nake haruci ni tukiingira haya simekumbuka hapa kwa mlango tukiingia aya wewe tusamani nake hakiuma ucio no itagwo mwarimu Jagon wa Kagira Kandara wow ndageithika na niwe tukwaragia uhoro wake we na anniversary ya riri kana we na igongona aria gukungira miaka 38 ta mwarimu andikite retirement ceremony ni kuinuka no nginya rwangiheo pension mundu aritania heo pension tarau ni ndikwira ndari ame ndahirwo pension bia ugikate ana no ruthina thutha wa mweri mundu akwa cininite kumena hauli uga wikire ate ana yaku pensioni agorire nduthi arabu soka ngihei mwana gikiringithia rori arabu ukia ugeterera wakarendi ariho pensioni yaku wahutherire uguo agorire nduthi
no menya kwanza ndwari mwami wagu kwari wa maju ndari retired amino ndakiguragire tu float ningona tu float matu ndega float matu ma ni de matu na mbona uniambiangi hizo utajua nikimboeka kupumua mbona unajua uko kwa will kumaanisha wewe ndio utaenda mbele yangu adena igana na kudhaigana wewe wathina 60 yaku jagali ndina tumigoda matu ndina mugoda ndina mugoda Njoska ndina mugoda kundu gwitwo ndi Mobatha na nĩ unetwo taito kana no kiria ndina taito ya thikũ ici bareka Mobatha nĩguo wĩna certificate ũcio ndĩna certificate wagũrire rĩ ndagũrire 2019 ũguo nĩ kuongereire value tukiendia kamwe na rĩu gĩcenjia ngobia na kamwe kajuja na rĩu gĩcenjia juja ndĩna mũgũnda no kajuja nĩ 150. You're very rich Gĩkonyore. I'm rich na mũndũ nanagia ona akĩrĩ gwaka ndĩraka rĩu maheni I'm building mũgũnda nyũmba yaku my house ũraka kũ icio nĩ ndingiuga nĩ ũndũ wa mĩkora ĩno ĩbuataga no ndĩraka mansonette ũraka nyũmba ihana atĩa mansonette ina bedroom cigana flat roof 7 bedroom na swimming pool na gym nginya swimming na gym swimming ni yaku nao ni yako na my wife your wife uriko dikuga no nĩ mũmata nĩ mũmata kimata na iko kile presenter your wife my wife nĩ mũmemerekia nĩ thenya na ndũgũtinda kiuga na ndithi nĩ baba wao nĩ thenya na kĩkĩngĩ arĩ na mago mangĩ ndamenya ũmũthĩ ndarĩ Ngai okorwo nĩ gũcokia cokirie harĩa akũri na ndigagwo nĩ kĩarĩ ya mashed potato kajavie lakini twathi kũrĩa nyamũ gaenda kani ona kĩrĩa ndamenya nĩ atĩrĩrĩ Gĩkonyore wĩ humble very humble maũndũ macio mothe ũrauga na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenyaga very humble nĩ ũrĩ ngari nĩ ndĩ ngari cigana Gĩkonyore for now nĩ ĩmwe but it's a very expensive nĩ ĩrĩkũ ĩtagwo Lamborghini atĩ Lamborghini no gĩũkaga magũrũ nĩkĩ nĩ tondũ ndĩndasũof nĩ ũndũ wa bump cia gũkũ cia Nairobi iyo ndamitwaraga ndĩ UK aya nĩ amaju iyo kana ndege ya gũkua nguo cia Gĩkomba ya kana kango na ndĩna ciana nja wa kĩhiko ciana nja wa kĩhiko cigana nĩ inya manyina nĩ maigana ithatũ ciakwa ũmwe nĩwe wakwa ithatũ nĩ ciakungirio wara nĩguo mũhaire cihayaga icio cyane ai mwana wa miaka ĩrĩ arokagira mukate ika tatwire rĩrĩ na karia ga kanini tatwire horo wa Gĩkonyore experience bas Gĩkonyore experience igwa Gĩkonyore experience nĩ igongona rĩakwa rĩa kũthekia andũ menda kũgũrũka magũrũke rĩgakorwo harĩa Kasarani Sport View Kasarani Hotel na andũ aingĩ wa Karende nĩ maranjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũra expect mũthenya ũcio andũ maka expect laughter gũtheka mũgaragare after that it's an experience nĩ mũkainĩro nĩ mũini nyĩmbo cia kũhorera etagwo Nyawĩra Silent ainĩte rwĩmbo rĩinagwo ndio ene kĩrongo no ndaroina no mwage gũka kaba mũigua kĩina mahamĩigua aine tũthakĩrwo nyĩmbo nĩ DJ Dimbul DJ Dimbul amix nyĩmbo tuinĩrwo nĩ Kanjei Salim nanyita na MC nĩ Aunty Jemima maitũ mũkabete Aunty Jemima na andũ nĩ magũrĩte ticket mũno tũragũra ticket atĩa ticket tũrathiĩ viewticket.com kana ũkahihinya star 487 star 25 hash wekĩra ũguo 2 star 487 star 25 hash wa click ũguo nĩrakũria ũkwenda regular kana VIP regular nĩ 2,500 VIP nĩ kĩ nĩ 2,500 na hena ĩngĩ ya manjenzi ya 1,000 1,000 rĩu manjenzi no marĩhe na 1,000 agĩkũrenda kũgũra andũ 5 rĩ
hena offer ya group of 5 group of 5 he regular ni 7,000 group of 5 he VIP ni 12,000 no menye witekie ni de gumo we have partnered with Royal Media Services. They are the official media company. Asio nutupatita na Inoro FM na Inoro TV. Nirona ni Ramogi? Ramogi guy no gamundu wa sign language yagoka. By the comedy anokoro muda iguaga ri yagoka na akona mundu wa sign language. Giperform ri hena mundu reka na cieko. Eko mukamenya ne joke. Eko mukamenya ne guthekirwa andu maratheka riu uguo riu. Kwegeka. Riu mundu thaira kujaga Niri. Ni mweri 5 July. Guest open at 5 p.m. na kuingira moingira uguo twambiririe show themwe cio tuku. Turathie ko. Sportview Kasarani. Thank you. Santi Giko. Say Say you love me. I love you. Thank you, darling. Thank you, darling.
githaa kia mzerere ne kuinikira kirainekirira tondu thaa mugwanja muthikiriria aitigarite ndagika 20 peke yake na yo rembesha maisha nicokereirie na igacokereria na mururumo munene rembesha maisha igakorwo iha gutigirira muturire waku ni wathakara ni wagemio ona makeria haria uranengero mweke wa kwihotanira mbeca baribari na ni thiini mwatabarira citu ciothe muthikiriria urabatara o kuhura na beno ya thimu star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash oguo peke yake na beo ndirarihio ona kindu rumirira mutaratara kana makinya maria ukwirwo coke menyatire mbeca maisha ni tukinega thurimo ni BCLB license number 199 muthako uyu timwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 thaka na woigirereki na betting no igukuire meciria etembea Kenya twathie kundu gwitagwo View Travel iratutwara gucera Kenya na kurana Kenya View Travel igabanga maundu mothe megie thabarĩ logistics ciothe ciukaga na thabarĩ migendere gwa gukoma kundu ngithie gucera macio mothe ugabangirwo ni View Travel urabatara o kubahurira thimu 0703254254 0703254254 oguo peke yake wahura na beo kana umandikire SMS na kana na njira ya WhatsApp ni magukuhurira reke thabarĩ ciaku ikorwo igibangwo reke mibango ya thabarĩ yaku ikorwo imihuthu na makiria na View Travel Citizen Duka twathie gwika shopping Citizen Duka twathie kuhonokia mbeca indi yothe ureka mina shopping yaku kwa Citizen Duka kindu giothe uragura kina faida uragura kina kindu gitagwo discount nduthie thimu-ini yaku uhure na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash yini kiria wacagura rihira hau ucoke uthie wa shopping yaku hari Quickmart supermarket area ihakuhi nawe Citizen Duka is the home of discounts. Yes. Kurikia turarikia kiuria kihuthu muno kuri we muthikiriria we uratuthikiriria thaici he mundu ucio wendete muno no kone mwana waku muciari waku mutumia waku muthuri waku your girlfriend your boyfriend hindwe angienda guthie handu ri no ucio ungimwihokera no kone mwana urenda atwarwo cukuru no ucio wihokeire wigiriki ucio no ucio wiraga oya mutumia uyu wakwa mutwari ageka shopping acoke umucokie no ucio wihokeire windu ucio ugithie wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana riria wi mihango-ini yaku ringi ni mathai-ini motuku no ucio koragwo wihokete ndureke tukunie kundu gwitagwo Wigo kundu kwa Wigo ni njira njega thurime na njihokekeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki undu mwega nete customers na matereba ni maraheo cashback mathie thabari ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store ona kana utumiritwo Wigo kuri 20425 nawe kuona shaba Wigo let's go rembesha maisha rorege cokete na mururumo munene guthakaria muturire waku nduthakire mbesha maisha na tuga guthaka kuhura na beno nduraregwa kindu thimu-ini yaku ni free of charge guthaka rembesha maisha uko mithaka atia urahihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ukimenyaga atire mbesha maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB license number 199 naguo muthako uyu timwagiriru kuri mundu utakinyetie miaka 18 betting no igukwire meciria thaka na wigiriki muthenya wa ira ri turari kundu gwitagwo Kanju na twi kundu gwitagwo Kanju ri turanyititwo geni mwena ucio na he bata tungicokeria vika akundu gwitagwo kanitha wa ACK Kanju ni gutwamukira wega na gutuhe mweke wa kuhoya na kunyitanira na shirika kanitha ucio wa ACK Kanju tuniletwa St Mary Magdalena St Mary Magdalena etagwo Vika Michael Githinji nyu wa mundu atuthikiriria no ere Vika Michael Githinji ati timu ya Inorevema wa Karindi Kamonde Gikonyore timu ya Msiriri nginya munene witu Jeff Kuria ni turakenire muno ni undu wotugi wao na tutigotika kuga asanti tena asanti sana ni wetha mugwanje tigetie ndagika 16 yatia ndagika 16 16 minutes only hena my cousin nona kuzuri atwari harambe yake ria twari haria Blue Springs
thaa ici bekundu gwitagwo India nĩ mathire ona gũtuĩka rĩu matikĩrĩ marambĩrĩria process iyo ya kũrigitwo no rĩu tũraragia group-inĩ tukĩmoria India kũhana atĩa. India kwĩna ũrugarĩ rugarĩ mũingĩ wega nginya maraikara nyũmba na mabani hau ona tiho tũrĩ thaa ici nĩo India matirĩaga ng'ombe batingĩrĩa nĩkĩ ũcio nĩ Ngai wao ndũngĩrĩa Ngai ndũngĩrĩa mwathani you cannot eat God ũgĩcoka waingĩra hatĩka-inĩ ũkahatũrwo nĩ mwathani ona makĩhĩngwo rĩ mauga oh my cow so anakuga ũrĩa ithuĩ tũthiaga gĩthĩnjĩro tũgathĩnja ng'ombe ĩyo nĩ Ngai yao ndũngĩuga rĩu ndĩrĩria mwathani guoko ndũngĩuga ũguo ndĩrĩria hau anori ha Ngai oma ya ng'ombe matiuga maũndũ ta mau o te oma ya ng'ombe nĩguo ng'ombe angĩrwara mauga Ngai nĩ mũrwaru Ngai ndaraigua ona nĩ hurũkaga makauga atĩa Ngai atũtiga na marakiura kũrathire atĩa nĩkĩ gweka Ngai rĩ nĩeka atĩa oi ndĩtue moko-inĩ mao Ngai nĩaragĩthire kũu nĩahurũkire magacaria ũngĩ na no ũkore Ngai rĩ ũgakora Ngai wao nĩ Flesia mena Ngai Flesia ũgakora henda Ngai aruta iria rĩingĩ nĩ makamaga Ngai ya nĩ mamekamaga no nginya ũkame ego gĩcinwo nĩ iria rĩa Ngai ũkaigua nĩ maranyua Ngai ũcio nĩ aruta ũkaigua marauga Ngai nĩ aruta Ngai nĩ aruta iria so rũcinĩ rĩ ũrĩa mũndũ okĩraga gũkũ ũkoya ng'ombe mũkamĩiga njoku na ũcaca ona nĩmoranagia nake rĩu ka Jesu rĩ ke hau kadama rĩu nĩ ka Jesu rĩu kao so mekaga atĩa rũcinĩ nĩ ũkamire Ngai ate Ngai ng'ombe ndikamĩte India oguo Kenya kwĩna atheist matetĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai he ahĩndĩ atheist metĩkĩtie gũtirĩ ng'ombe gũtirĩ Ngai ng'ombe gũtirĩ ng'ombe iria ciĩ kũu mauga nĩ ndũ matetĩkĩtie gũtirĩ rĩu acio makararagia rĩu Ngai so ng'ombe cia kũu cikuaga nĩ gũkũra nĩ gũkũra na makauga Ngai witũ nĩatũtiga arabu amenye rĩu Ngai wao rĩu ng'ombe icio nĩ kũrĩ Ngai guka Ngai cũcũ Ngai kijana kaigua Ngai nĩania kaigua Ngai nĩania Ngai nĩarenda mahuti Ngai nĩarenda mahuti nĩarenda ihaki rĩa njino rĩu nginya mũrukĩ kaigua rĩu nĩmarehera Ngai wao mbegũ ahĩndĩ Ngai ena mũrukĩ Ngai nĩ kĩrĩa kĩao nĩtũronũrire kana ũkaigua Ngai nĩ mũritũ bas kana wakora rĩrĩ he kanitha marahũra Ngai rĩu ndarama one Ngai ũrĩa wahurũki nĩambirwo rĩu menya Ngai wao nĩambirwo ĩtagwo Indian Ngai nĩetagia mbegũ akĩrĩ na thakame akĩrĩ na mwĩrĩ na thakame rĩu menye gĩthĩnjĩro kĩao gĩkoragwo gĩthĩnjĩrwo na thakame ya ng'ombe igua Ngai arenda kũheo indo igua rĩrĩ kwĩ mũrata wakwa wĩtagwo wa Ngai wa Ngai rĩu ndĩtagwo wa Ngai na rĩu nĩ kũrĩ wa ng'ombe rĩu ng'ombe nĩ kũrĩa rĩu wa Ngai nĩ Kenya na rĩu gwĩtagwo Thailand na Thailand rĩu mahoyaga nũgũ wacha mahoyaga nũgũ ũguo Ngai nĩarũga kuma mũtĩ ũmwe arũga ũcio ũngĩ Ngai arũgire ũmũthĩ ndareko no aroge agĩũka gwakwa ndaceragĩrwo atĩ Ngai ũkĩrũga kũrĩ arĩa angĩ alafu shall have to an a place nugu man hakuna nugu kama wewe nugu kama wewe rĩu nĩ Thailand hakuna nugu kama wewe ewe nugu yangu hakuna but less Ngai nĩ ũmwe no matimenyaga atĩrĩrĩ matimenyaga Ngai witũ no yaroraga nũgũ ciao no yaroraga ng'ombe ciao
arĩa angĩ nyame na ng'ombe othe nĩ ngai na ithe ndiamũthomithire kaũndũ ingĩkwĩra no mathiko mao ng'ombe ngĩkua mekagwo atĩa oi to gũtheca irigũ mũkahanda irigũ o matithikaga ng'ombe ndĩthikagwo no ũmenye kũrĩa rĩ kwĩna Gĩkũyũ no kũrĩa ingĩ mataimanaga na Ngai wao makarĩa kũu rĩu wĩ Mũgĩkũyũ kana ũtarĩ wana kũu rĩ ndũngĩrĩa ũngĩnyitwo kĩrĩa ng'ombe nĩ kĩoho kĩa maica nĩ kĩoho kĩa nja ndũngĩrĩa Ngai kĩa maica ũrĩte Ngai atĩ Ngai akorwo thĩinĩ waku ti wega we nĩ ũrĩire Ngai atĩ ũgĩthoma tathomera gũthitango come on sir yes you're now into this court for eating God. Are you guilty or not guilty? God had already died. That is why I ate him. Koguo rĩu rĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mathaa manyu nĩ mathira itio wako na ũhoro ũyũ thaa 7 mũthikĩrĩrie tigarĩrie ndagĩka 10 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ hagũtwĩra atĩ ikundi cia mũingĩ kuga andũ 63 nĩo moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru. Kindiki kuga thirikari nĩ kũhingia ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩire na thirikari cia matũũra na mbeũ njĩthĩ harĩ karĩa Gen Z gũthingatwo matũgĩrie thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga ona kana gĩtheri, Royco Mchuzi Mix ĩtũmaga irio ciaku ikagĩa na mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they are there. You go to the west, they are there. You go to the south, they are there. You go to the north, they are there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The Nord Mall in Roiro. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Oi. Thank you. Etagwo Kioi Junior. Etagwo Kirimutani. Okay, reke nyambe nũnge. Ndi Kirimutani. Nĩ rwĩmbo rwĩtagwo ukiuga atĩ na ndwĩtanie Kirimutake. O take? Okay. Thank you. Ndũngiuga Kirimutani. Na ndũngĩheana ũguo. Maugire Kirimutake. Rĩu ta ũcio wainaga.
Nugata Ngai muturi wa Muirwe haha muthikiriria. How are you, my brother? Ndiye na urure mwega muno. Karibu sana. Asante. Wambe wamukire ngeithi cia kuma kundu gwitagwo Kanju. Kirinyaga. Kuria Kirinyaga. Niguo. Ni marakugeithirie muno. Ni ndaciamukira. Maraugire twacoka tugeithie Bwana. Niguo. Muturi wa Muiro. Niguo. Ni ciakinya? Ni ciakinya eh. Turaheirwo mbembe ciaku. Ciego. Wewe thei ni taru cigo cia kanwa itiraigana. Cigo itiraigana. Eni. Actions speaks louder than words. Ndiraheirwo mbembe ciaku. Cieko. Ndiganĩirwo mũciĩ. Ndũkĩrĩa mbembe ningĩ cia mũhunjia. Ciahota gũthiĩ gũkũgarũrũka. Kana ũrĩa gĩtheri gĩcokwo. Ndathimĩra uge atĩ. Ako tu ũrahetwo rĩ. We nĩwona rĩu. Rĩu we mũgandora na matangĩthurwo bũrũri ũyũ. Nĩkĩ? Aikorwo wane ciene, wona ciene. No ndĩrauga. Ũkaruta ndũngũmĩ wona ciaku ũgacokia ndũngũmĩ. Sinasema. Ona ũkiugaga rĩ ũbati kũrehe ngũhe. Nĩ kũriganĩrwo ndiganĩirwo. Ũkĩriganĩirwo nĩkĩ? Maũndũ nĩ maingĩ. Ona ũkĩriganagĩrwo rĩ. We rehe kĩrĩa ũranĩirwo gĩakwa. Nitakuja nazo kesho. Nĩ sawa? Nĩkĩ Kamondi atara support ũhoro ũcio atararĩ kuo. Niĩ ndĩrarĩ kuo. Ndĩramenya. No niĩ ndinehokerwo mbembe. Ũrehokeirwo kĩ? Cumbĩ. Ndanairwo cumbĩ. Waku kana? Wakwa. Niĩ ndingĩratũmirwo. Niĩ ndinoneka ta ndĩ na wĩigĩrĩrĩki ũndũ ingĩtũmwo na nginyie. Nĩ kũroneka ũrĩa ũngĩkinya nĩ wa kare. Wa kare ndĩ. Nĩ wa kare. No nĩ mamenyire. Nĩ monire njoe na njamu makĩmwe kĩbiriti makĩmenya no athiĩ ahĩhie. Mbembe. Karibu Ndungata. Welcome. Nikira see you tomorrow. Good afternoon. Okimenyaga dio ikuri uria njigui. Ogikuja indo nĩguo thiĩ ndieciragia kana thutha-inĩ nĩngacoka kũigua ũũ. Ona ũkĩnjĩra atĩ nĩtarigire ti ngĩkumbũrĩre ndona gatarĩ o jokesi. Ona ũkĩnjĩra atĩ nĩtarigire ti ngĩkumbũrĩre ndona gatarĩ o jokesi.